Tũkũnyitĩrĩire nĩ tũrĩ thutha waku. Mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa DCP bũrũri-inĩ Hezron Obanga atarĩirie atĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩhandĩte wega na gũteanĩria ndeto iria augĩte nĩ cia mũhuhu ciĩgiĩ ateti arĩa marerĩkana nĩ mahutatĩte na kuma kĩama-inĩ gĩkĩ. Naona watu wanafurahia sana defections, ati watu wanatoka kwa chama. Naona mpaka wanatuwekea picha watu hawajaingia kwa chama. Ile naweza kubaliana nayo, mtu ametoka kwa chama na si member wa chama, alikuwa na support chama from his own party yenye amerudi ni Mheshimiwa Koimburi. Arauga acio maumĩte na marathiĩ na mbere kwaria ndeto njũru cia mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua ona matirĩ matuĩka memba. Lakini wengine wote unaona wakiongea hawajaingia kwa chama yetu. Ngunjiri wote hao hawajai kuwa members wa chama, ni venye wamekuwa wakifuata. Saa zingine anasema mtu kama Wamuchomba hakuna siku ambaye atenda hata mkutano zetu za chama ama akue kwa any event ya chama yetu. Arĩtie wabici-inĩ cia kĩama gĩkĩ taũni-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ya kwandĩkithia amemba. Atumia aingĩ nĩ njũĩ mena guoya wa gũkorwo makĩrũgama, na niĩ no ndĩmere matikaigue guoya. Niĩ I'm a show, I'm a case study. Ndanarũgama na ngagwa na ngarũgama ngaheo gĩtĩ. Koguo no guoya tũkoragwo tũkĩenderio guoya nĩ especially athuri aitũ nĩ athuri nĩ matwendagĩria guoya mũno, na atumia ndamũthaitha mũtigetĩkĩre kwenderio guoya. No ona tũgĩkaga ũhoro wa recruitment ya kĩama, nĩ tũkwenda kũria mbeũ itũ njĩthĩ, tondũ twacũthĩrĩria tuona wandĩkithia wa gũikia kura wĩ thĩ mũno, na koguo nĩ tũrona gĩtĩo kĩnene mũno nĩ tũgũthiĩ macinani tũgĩkaga mĩcemanio ya yuthi. Kĩama gĩkĩ kĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũhingũra wabici kũndũ gũtiganĩte hamwe na gũtabania mĩcemanio. Niĩ ta mũrata wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP, ndĩ gũkũ na mwĩrĩ wakwa wothe, na ndĩ gũkũ gũ support kĩama, na ndĩ gũkũ nĩgetha kĩama gitũ kĩgĩe na andũ aingĩ ta ũrĩa gũkĩhotekeka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.